ye domo kia bere. Udoma maroma bere ma johana, idano, kamariga idano, ginyagai komine idato. No o geho tadi. No modo revete ketia te Jesu Christo nue murwa gai. Jesu Christo nue muena wo kirena mai, ma ke fatidio giake, na da kame yage ku giake. We do kirena mai me moiki, no o kirena mai na da kame. Roho e muene ne moira, amuroho newe ohoro ama. Ohoro yu koraguo we na aira atatu, neo roho, mae, na dhakame. Aira ashi atatu marutaga weira ohana ine. Netuete kagia weira wadu, no weira wagai neo koraguo we na hinyamono makeria. Na kene arutete weira oyu, okoni ya moriu. Koguo modu owo dhewete kagia moro wagai, nea koraguo ena weira oshio dhini wake, no mudu wothe otetikitie ngai ni amutuite wa maheni ni amu ni areganite na wiro ria ngai arutaga wa muri wake wiro ucio ni guoyu ngai ni atuheire muoyo wa tene na muoyo ucio ukoragwo thiini wa muri u mudu owothe we na muri u ena muoyo na mudu owothe otari na muro wa ngai ndari na muoyo ni inyuĩ mwĩtĩkĩtie muro wa ngai ndĩrandĩkĩra ũhoro ũyũ nĩgetha mũmenye atĩ mwĩna muoyo wa tene na tene. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo icokia. Jerusalemu goca Mwathani. Jerusalemu goca Mwathani. We Jerusalemu goca Mwathani, kumia Ngai waku we Zayuni. Tondũ nĩ atũmĩte ihingo ciaku igĩe na hinya, na nĩ arathimĩte andũ aku. Icokia, Jerusalemu goca Mwathani. Nĩ aigĩte mĩhaka yaku kwĩna thayũ, na agakũhũnia na ngano ĩrĩa njega mũno. Aathaga thĩ na ũrĩa aathana ũkahingio na ihenya. Icokia, Jerusalemu goca Mwathani. Ngai nĩ aheete andũ ake ndũmĩrĩri ciake, nĩ aheete Aisiraeli mawatho make na matua make. No rĩrĩ, ndũrĩrĩ iria ingĩ ndaciĩkĩte ta ũguo. Itiũĩ mawatho make. Gocai Mwathani. Icokia, Jerusalemu goca Mwathani. Rwĩmbo rwa injili. Aleluya, aleluya. Jesu agĩthiũrũrũka akĩhunjagia ũhoro mwega wa ũthamaki wa Ngai, akĩhonagia andũ arĩa marwarĩte mĩrimũ mĩthemba yothe. Aleluya. Gũthoma injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Luka 5:12-16. Hĩndĩ ĩmwe Yesu arĩ itũũra-inĩ rĩmwe rĩarĩ na mũndũ warwarĩte mũrimũ mũũru wa ngothi. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũcio onire Yesu, akĩĩgũithia mbere yake, akĩmũthaitha akĩmwĩra atĩrĩ, "Mwathani, ũngĩenda no ũtherie." Nake Yesu agĩtambũrũkia guoko, akĩmũhutia, akĩmwĩra atĩrĩ, "Nĩ ngwenda thera." O rĩmwe mũndũ ũcio agĩthirwo nĩ mũrimũ ũcio. Nake Yesu akĩmũkania, akĩmwĩra atĩrĩ, "Ndũkere mũndũ o na ũmwe. Thiĩ ũkarorwo nĩ mũthĩnjĩri Ngai, ũcoke ũrute igongona rĩa gũtherio kũringana na ũrĩa Musa aathanire, rĩa kũmenyithia andũ othe atĩ wĩ mũhonu." Na rĩrĩ, ngumo ya Yesu no gũthiĩ yathiaga o na mbere kũhunja kũndũ guothe, na andũ aingĩ nĩ mokaga kũmũthikĩrĩria na kũhonio mĩrimũ yao. No Yesu nĩ aathiaga kũndũ kũrĩa gũtakoragwo na andũ, akahoera Ngai kuo.
ejiri ya mwadhani. Netuago kumiawe Kristo. Modo warwarete murimo wa mago, ni adhaidhire Yesu amudherie, na ke Yesu akimuhonia. Ona koruono tuwage kukoruo na murimo wa mwere, gorositu ni irafatara kuhonio murimo wa mehia. Otaurea murimo wa mago ufudhagia siega siya mwere, noguo murimo wa mehia ugasagia mioyo ito. Na Yesu ni areda gutuhonia na gutudheria. Umudhi uyu ni mehia mariko ugienda gutherio ni Yesu. Uka kuriwe. Ngaiki othe aromurathima, ithe mwana na muo mutheru ni gutuikiguo. Subscribe then your YouTube channel, Wete Kia Witu. Kana Facebook, Odomo na Twitter, Wete Kia Witu. Ni madhomo maamitha ma o muthenya. O kiro kurushini tene, nono madhikiririe o dhairia o gieda. Wete Kia Witu. O kirehero ni Father Michael Dhangoa. Wete Kia Witu Rurumo, Wete Kia Witu Rurumo, Wete Kia Witu Rurumo, Kando Rurumo Kieshiko.